Gũkũ nĩ Thukuru-ini wa miceni wa St Martin mwena wa Mugoiri Kiharu, kuria turakora arutwo a grade 6 na class 8 makihoerwo ni afia matongoretio ni Vica General wa diocese ya Gatoleki ya Murang'a, Padri Charles Kibe akimendithiria uhotani kigeranio-ini kiao. Makoretwo makiharirio kwa ihinda na ni twina mwihoko ati ni maharirikite wega, no to uguo tu ni ati ona Ngai ni amahaririirie wega thiini wa undu mwega uria amaigeire mbere yao. Uguo ni turakena na tugathi na mbere na kwira ciana citu arutwo acio aitu a grade 6 na class 8 wajipe moyo. Ni thutha wa igongona riri tugite na mweke wa kwaraniria na anyiti itemi thiini wa githomo thukuru-ini uyu makiruta mawoni mao megie mutaratara mweru wa CBC na makiria kigeranio giki kia mbere kia grade 6 makinyita mbaru mutaratara uyu. Urugamiri wa thukuru uyu matongoretio ni Father Charles Kibe makiuga mena uhoti wa gutwarithia na mbere githomo gikiro-ini kia junior secondary. Na nitukuona kirathi kia mbere kia CBC gika kigeranio kia grade 6 gika kigeranio gia kibururi ni tureheirwo mogaruruku mega na makuhimbirio ni mutaratara uyu mweru wa githomo wa CBC urekirira muno uhoti wa mwana o mwana to thiini wa maundu ma mandiko tu no ni thiini wa maundu ona mikire ya maundu. Mwena-ini wa aciari mendekithitie arutwo a grade 6 mathie na mbere na mathomo mao kirathi-ini kia junior secondary thiini wa thukuru cia muthingi kuona cina irathi njiganu na maundu maria mothe marabatarania. Turerwa ni kuroka junior secondary school of which we are very happy about it. Tondu riu thukuru itu ndiguthirira hau class 6 na continuity. Aciari angi makiuga ciana ciao ni cigite na umenyo wa maundu ma kumateithia muturire-ini ta urimi na kuramata maundu matiganite thiini wa mucii. Ningependa sisi kama wazazi wa grade ya 6 watoto wetu waweze kuendelea na masomo yao katika shule ya msingi, kwa sababu kule ndiko tunakupata vyumba ambapo wanaweza kusomea, na pia walimu wameweza kufunzwa kuhusu elimu hiyo au mtaala huo wa umilisi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mugoiri Kiharu kaunti-ini ya Murang'a, jitagwo Wainaina wa Cieri.